Tuko tayari kuwakaririya shairi la Kikuyu lenye mada mwana wa kahe limeandikwa na Bwana Irungu. Karibuni. Neto lirikano, neto lirikano, kama umwagi na keianyo. Papa kaeto aligamire maito toge tine kamio waka etu waka iretu. Neto lirikano washo na washuka neo girl child oge mwana magedie shukuru kugema ego takara neta iho alia sharo waka etu waka iretu. Neto lirikano oge nyana gedie shukuru waigane muguru kumi okuweta waruke nogi duru ale matawana duda masigino wakahetu wakairetu. Neto lirikano mudenya wakiumia wakinya kama udaiga ukarithie gasheri gaitu modie sade school ladhi mwai kae nye karadhi mwali jera ifafa na mami waka etu waka iletu. Neto lirikano papa nyogine gimaraga eko gidia mode wade wako gimara wakinya wetaga murata mahe mataro maka ekerera kerarera garuto aurutani moetanu gatoma na gatoma fagi joi na ile ikoigatwe karatakwa waka etu waka iletu. Neto lirikano gai mogai agaithia githomo gatonya thukuru wa thekondari wa muku juma tokaheo githeri gitari mboco arutwo makaruta munogono makagoma mwarimu munene akoiga tia jeri mekite o no nginya akorwo ni amwaki na kiianyu ni mainuke waka etu waka iretu. Neto lirikano itora ria gaturireio tukoragwo turi haiu thigari cia gaturi igoka igatugariura kahorwo ta kahora aitete gitete kia guka ngethio no tigaga ngatunywo igoti na ngatwarwo igoti-inĩ jaji jaji akaiga njowa ndarĩ kohoro waka etu waka iretu. Neto lirikano garetia gaturi headline mwagi na kĩianyũ matuĩkire arĩ rika baba akendia bata ngũkũ na tũcui twayo nĩgetha akangũranire jeri gakinya gwakwa ndiwonaga toro mbara kũimwo gĩa kũrĩa ona kũrumwo gĩkũyũ augire ndiuraga na ndĩkĩe na ĩno itũ nĩ agire gũkĩa gũkaya menya nĩ hatĩke mũthikĩrĩria ngwĩka atĩa woi ngwĩka atĩa ndeithia narĩ ndũre waka etu waka iretu. Neto lirikano neto ainũka